Rĩu ũngĩra indo ta icio karikalamu-inĩ, I mean, it won't work for them. It won't. Yeah, it will not. Ah. Tĩmwĩra atĩ this is rock is for scratching, scrubbing your gatende. For what? For what? Like, why do you even want to do that? Twĩ mena tũtende tũhoro. Yes. Na magĩtindaga na iratũ. Actually, ithuĩ gwĩ kĩndũ gĩtangĩagũthecire. It had to be very sharp and firm. Ngothi itũ yahana ya krokodile. Kwanja ndira. Yes. Ona ũngĩarangire mũndũ wĩga na ndira nĩ wamũtiagia ũmũrangĩte gũkũ igũrũ. Rĩu geria kũma convince atĩ nĩ warĩ na ĩtagwo atĩ ihiga rĩu. Ithaha. Ithaha. Rĩa gũkuhaga te. There are things that will just phase themselves out automatically. Na ũmenye mũcaina nake nĩ aranjirie gũthondeka kĩihũri gĩa plastic. Yes. Na hũrĩte cihũri iria original mũno. Mũno. Yes. Tũngĩthiĩ kwa Jerry wa uji rĩ, ciĩkuo. Ĩni. Ũmenye ona gĩkombe gĩa CK kiuma o gwaku. Yes. Na kĩihũri gĩa plastic. Ĩni. Ta rĩu kanyamũ karĩa gekĩraga thibĩrĩti tawa-inĩ wa karabaĩ rĩ, mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 20 ndangĩmenya nĩ kĩĩ kĩu. Aca, ndangĩmenya. Yes. Ndangĩmenya ona no arigwo nĩ gakĩ. Kau ka ngirini. Ĩĩ. Gwĩkĩra thibĩrĩti harĩa tawa-inĩ. Harĩa ũguo kĩrĩa karaĩ-inĩ So, he maũndũ mamwe noguo nĩguo cithiaga ikĩiganagĩra macako nĩ kweheranĩ Nĩ kweheranĩra. Na nĩkĩo mũndũ abatiĩ agakorwo na arata ake mũnyitanĩte ũũ, so that you age together. Yes. You have similar experiences. Ndũgatuĩke mũthuri atĩ wewe kana mũtumia ũtarĩ arata. Nĩ wakũra ũgeragie andũ aya anini kũmatarĩria ũrĩa mwaikaraga, and they are not interested. They can't relate. Yes. Twĩrage a Mũthoni, ithuĩ twekĩraga mĩengu. And they will ask you, was that booty shot? Mĩengu is rĩu It's medieval, yes. It's medieval. Nĩ ũiguaga mũini akĩina mũndũ atemagwo nĩ mwengu wa mũka agakua akamũra. It's the same thing. Gĩa arata mũgũkũrania. You can talk stories that relate. Yes. Nagä kwerethera ciana hĩndĩ ĩngĩ. O rika rĩrĩ rĩa alpha. Atĩ ithuĩ tũrĩ anini ũngĩature ta rĩu gũtũmwo kuma kwanyu mũciĩ ũthiĩ ta rĩngĩ kwa maitũ guo mũkũrũ ũkagĩre kĩndũ kana ũkahoe kĩndũ. Toci citanoka rĩ, nĩ ũkũnyita kĩmũrũ ũthiĩ ũinainĩtie. Tũrathiĩ tũinainĩtio ũguo twĩ kũrĩa marumi wa cũcũ witũ ĩ. Yona tondũ arĩ mũnini hĩndĩ ĩyo akiuga atĩrĩrĩ, "It's like a fireworks display." Harĩ we rĩu ũcio nĩ mwago. But to you it's a source of lighting. It's dingy lighting. Gĩcinga. Na never mind ti lighting ta kũ indicate he mũndũ ũro Nĩ ũrĩa ngari ĩtangĩthiĩ ĩtarĩ matawa ũtukũ. What to avoid collision. Tarĩu ona mũthoni ũtarĩ haraihu rĩ, ũkĩhũthĩire ndarĩ athi na face me. It's possible. It's possible. It's possible. Mũthoni nĩ ũthiĩte na face me. Matatũ cia andũ mathiaga maroranĩte ũũ. You see? Really? No, no ũyũ ũmenye arereirwo rũgongo. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũũthiĩ ndathiĩte na face me. Hilux iria kainamaga o karĩma-inĩ. Ndũkuĩtwo nĩ Zero Star Mũthoni nginya Dan Cousin. Oh, ndakuĩtwo nĩ saizi yake senge na ya hurũko na wa AM ndio cietagwo na number plate. Oh, ndathiĩte na ngari icio na ya wabinji kũrĩa marumi hana. Wakĩigua rĩu mwĩre face me atĩ rĩu mũrĩe story akũria, so what are those? Wĩre Stacy ũhoro wa kĩbororo. Ai. Ona Mũthoni nĩ oĩ kĩbororo. Ngaigua ndoĩ kĩbororo nĩ rĩrĩ. Nĩwona rĩrĩa andũ mathiaga rũĩ, nĩ maĩ nĩ maingĩhire mũno rũgongo ma mĩberethi. Tondũ andũ Kũgĩa piped water. Everyone used to go to the river. So harĩa catchment-inĩ harĩa maĩ marauma matheru rĩ, Harĩa mwatahagĩra. What do you call the back of the banana plant? Ti icoya, icoya nĩ Icoya. ihuti. Nĩ kĩbororo. Ũkonũra ũkaiga hau nĩgetha Ũkonũra kĩonererie maĩ. Mũramba wa irigũ. Nĩyo yarĩ piping. Ĩyo nĩyo yarĩ plumbing ya rũĩ. Nĩ ĩgacoka ĩgatirwo maĩ magoka kĩ. Magoka rĩu me Ũndũ mangĩingĩra mũtũngi. Mangĩingĩra mũromo wa mũtũngi. Yes. Rĩu kwĩra thũita ũhoro wa kĩbororo. Rĩu ciana cia njogu wacithomere kĩbororo, what are those? Ngakũria mwekaga ũguo nĩkĩ? Like what, you guys had a lot of time on your Iramenya nĩ thĩna. Mathiamea nĩ lack of choice. Matira understand nĩkĩ mũtarĩ na piped water. Matingĩenda tarĩ kĩrĩa gĩatũmaga mũharũrũke kilomita 4 kũgĩra maĩ. For why? Mbona mũsipump? Yes, na nĩkĩo andũ a Nairobi, a gĩcagi mokaga Nairobi makauga ngai acio mũtherũkĩte maĩ kwao nyũmba. They would not understand. Maĩ magĩũka atĩ handũ hatarĩ rũĩ. Yes, megathima kwao. Maĩ. Yes, so maũndũ mokaga macenjetie. Times and things change. They do. Na ngwĩciria andũ arĩa mandĩkaga karikalamu rĩ, nao magĩthiaga oro ũguo. Ũguo ciana iria irathoma ũmũthĩ cingĩthoma kabuku karĩa twathomaga ka wĩrute gĩkũyũ rĩ, Ai, ta rĩu no ũthiĩ kwĩra ciana citũ atĩ ũhoro wa coro, atĩ kũhuha coro. Na ningĩ ti ĩno ya BOK. Na ningĩ ti ĩno ya BOK ya kamande. Kũhuha coro. Nĩ coro wa mwathani. Nditera ĩtwo Onesimus Karanja arauga atĩrĩrĩ, ona mũtego wa mbĩa rĩ, ũrĩa wa cuma rĩ, ti rika rĩngĩ rĩngĩmenya nĩ waki. Aca, rĩu nwanga rĩu andũ a mahinda mau. Yes. Wagamba atagotora. 11:34 soko.